judiciary in light of what we hope our members will bring to the table. Mwena wake wakiri Nelson Havi na uria wari muikariri giti wa kanjo ya mawakiri guku bururi-ini akiuga Koome no nginya atige wira kuona niwe muikariri giti wa acirithania guku bururi-ini JSC na ari na uira wa acirithania aria makoretwo makiungumia. We must have the Chief Justice resign. Why do we say so? Because the Chief Justice is the head of the Judicial Service Commission. She chairs the Judicial Service Commission. How can she countenance all these complaints? And it's not that she doesn't know about them. She has intelligence. She has an office that's functional. She has evidence of judges who are corrupt. Corruption in the judiciary is destroyed in this country. And very soon, unless we address it, we will not have a country. Because there's no law. If the rule of law breaks, where will you go? Maugite marina kieha kuona acirithania nio maratongoria hari ungumania handu ha kuhurana naguo. Handu-ini ha Inooro TV, njitagwo Ikua wa Boshi. Haya, riboti ĩngĩ haha. Wodi nĩ mũgayũkanu gatagati-inĩ ka aikari na atongoria kuma kaunti-inĩ ya Nyeri igũrũ rĩgiĩ itua rĩa president rĩa gũtabania mogarũrũku ndundu-inĩ ya maminista na ningĩ kwamũra Mũtahi wa Kagwe ta minista wa ũrĩmi na mahiũ gũkũ bũrũri-inĩ. Amwe rĩu magĩtũgĩria itua rĩrĩ makiuga atĩ Mũtahi nĩ mũteti na mũtongoria wĩna ũũgĩ wa kahinda karaya, na wangĩ marauga atĩ mogarũrũku maya marongoreirio kũgeria kũhorokia mwaki wa mũng'ethanĩro na ũrĩa wambĩkĩtwo thĩinĩ wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ ga bũrũri na ũrĩa gukinyanira. Waero wa Nyambura mothe augire kuribotera kuma Nyeri. Gatagati ka muciĩ munene wa gĩtarũ kĩa gatagatĩ wa Nyeri, gĩcunjĩ kĩa aikari gĩtongoretio nĩ atwarithia nduthi kĩrũgamĩtie mĩhang'o ta ũrĩa aikari a taũni ĩno mamĩmenyerete gũkũngũĩra mogarũrũku ndundu-inĩ ya maminista na makĩria kũnyita ũgeni gũcoka kwa Mũtahi wa Kagwe ndundu-inĩ ĩno. No woni nĩ mũgayũkanu igũrũ rĩa ũhoti wa amemba erũ a ndundu ĩno harĩ kũhorohia mathirĩ marĩa makĩrĩire gĩtarũ-inĩ gĩkĩ marĩa mĩahũ yothe ya ũteti ĩtaũkĩirwo mũno kĩhumo kĩamo no kĩhonia gũtirĩ wĩna kĩo makĩria kĩa ihinda-inĩ rĩrĩ. Gũtirĩ hĩndĩ president angĩrũthĩrĩria bũrũri wake one gũtirathiĩ wega na uge ngũthiĩ na mbere na kũruta wĩra na macembe maya marĩho. Mũndũ nĩ acokaga nduka-inĩ akorwo ndararĩ na theci rĩ akagũra theci. Ndirona andũ aitũ magĩcenjia mũsimamo wao effect ino ya Rigathi ona nĩ gũthiĩ rathiĩ gĩthiaga igũrũ mũno na ũguo ndauga no twendithĩria marathurirwo wega. Gũtirĩ handũ mahutanĩtie Mũtahi wa Kagwe, Lee Kinyanjui, Honorable Kabogo, Nderitu wa Mũrĩithi kana Thuo wa Mathenge kana arĩa angĩ na utongoria wa Rigathi wa Gachagua. Rigathi wa Gachagua ararĩ deputy president wa Republic of Kenya. Ni atuĩkire impeached. Na atuĩka impeached rĩ ena freedom yake ya gũthiĩ wĩra wa politics na gwĩka mawĩra make na marĩa mangĩ areka. Ona rĩrĩa president akamũbatara rĩ no akamwĩta rĩngĩ. Kaunti ya Nyeri ĩrĩa ĩrĩ hũgũrũrũ-inĩ cia kĩrĩma gĩa Kĩrĩnyaga ĩtuĩkĩte gĩtumĩro kĩa ũteti wa gĩtarũ gĩa gatagatĩ. Atongoria a gĩtarũ gĩkĩ manyitĩrĩire atĩ kwamũrwo kwa Mũtahi wa Kagwe kũrarĩ gwa bata makĩria nĩguo ũhoreru ũcoke kaunti-inĩ ĩno na wĩtĩkio wa atĩ Nyeri yahorera thayũ nĩ ũkũhota gũtambio bũrũri-inĩ wage mahandũ arũma. Koguo tũtirĩ na nganja ona harĩa tũkinyĩte. Rigathi akorwo na mweke wake nĩ ũgoka na nĩ agakorwo arĩ a great leader, but for now twĩtĩkĩre ithuothe ũrĩa kũrĩ. Koguo kĩrĩa ndĩroria andũ nĩ tũtige kũgĩa na marakara matarĩ na kũrĩa marĩ, tondũ andũ aya ũrona makĩgĩa na marakara hĩndĩ ya 2022 wa Werũ wa Nyambura nĩ ndameraga atĩrĩrĩ nyũmba yene ndĩciuragio igoti. Ũmũthĩ ngumo ĩrĩa Rigathi wa Gachagua arĩ nayo rĩ nĩ yakweherio gĩtĩ-inĩ. Nĩrĩ Mũgĩkũyũ arĩ akũngũĩra kũhotwo. Rĩrĩ gĩkorwo rĩrĩ rita rĩa mbere rĩa gũkũngũĩra ngumo ya kũhotwo. Wakerĩ ngumo ĩrĩa rĩngĩ arĩ nayo rĩ nĩ gũthiũrũrũka akĩraga andũ marakare marikĩrie marakare na njĩra nene maige marakara ngoro-inĩ na mũndũ aigua tarakaire mũno rĩ akaina na akainĩra Ngai. Ũngĩinĩra Ngai atĩa wĩ mũrakaru? Gũtirĩ kĩndũ kĩrĩ bata ta gũthikĩrĩria ground
na niyo warujuge hakwa niyo nani kai njokete ground ri kumithikiriria andu akwa manjira tuthii itherero tukathii itherero manjira tuthii ruguru tukathii ruguru tondu andu aya ti aritura twiciragia ni moi maundu maingi muno na ni mahotaga guikia ino maitho kabere riu amaragithurirwo ri tumendithirie wega ni ndingimera kaundu kamwe akioha niko uria karika atia kareina no na urumwe atongoria ametikanire ati kwina wira munene wa kurutwo makiria ni atongoria aya mamuritwo kibarua kiao kinene atongoria a Nyeri maroiga ati ni gucokia witikiriku wa thirikari ino na kurunga ukinyaniria wa tabarira na mibango ya thirikari kigeranio kiria thirikari ya President William Ruto igwite thengia ya gutabania mogaruruku ndundu-ini ya maminista maita meri na hau kabere. Ngiribotera Inoro TV kuma itura-ini ria Kakuret Kieni kaunti-ini ya Nyeri njitagwo Waweru wa Nyambura. Thegio Waweru wa Nyambura, we ndiwe urona atia no tugire muthi tutiraria ciegie uteti. Haya tutigane na icio. Munini wa President Kithure Kindiki augite ati thogora wa muturire na uthiete na mbere na gucoka na thi akiuga ati undu uria riu thirikari itigaritie no kugacirithia mieke ya mawira guku bururi-ini. Aritio bari kuria county-ini ya Tana River thiini wa igongona ria gucokia ngatho ria Senator Danson Mugatana na ninge uruguria wa irathi thiini wa thukuru wa muthingi wa Arap Primary. Wairimu wa Njogu na Deteno hende ya kuhingura irathi thukuru-ini wa muthingi wa Arap Primary county-ini ya Tana River, munini wa President Kithure Kindiki oigite thogora wa muturire ni uthiete na mbere gucoka thina wonjoria kugacira. Imefanya ile kazi ilikuwa ngumu ya kudhibiti hali ya kijumla ya kiuchumi. Ile safari ambayo imebaki sasa ni ya kuweka mikakati ambayo kwa sababu sasa uchumi ni dhabiti, tuweke mikakati ya kuboresha mapato ya mtu binafsi. Kindiki akiuga thogora wa maguta ma ngari ni ugwite nginya ciringi 170 herita na nginya thogora wa mutu ugacoka thi. Fuel prices have come down from as high as 217 per liter to about 170 per liter today. The price of unga has come down from 230 per 2 kilogram packet to today between 100 and 130. Inflation has come down from 9.6 to 2.8%. Oho oigite undu uria thirikari ithiete na mbere kurora ni kuongerera mieke ya mawira kuri mbeũ njithi na ugacirithia wa urimi wa migunda na mahiu. What remains now is to put in programs to create more jobs for the young people of Kenya and also to make sure that households, farmers, fisherfolk and people who depend on agriculture, they have more income in their pocket. Kindiki oigite ati thirikari ni yonete thoko ya kwendia mahiu na nja wa bururi no kiremithia kinene hari thoko ici ni nyama cia kuma Kenya kwa gukinyira ikiro na nikio thirikari itashukitie makinya ma gutigirira ati mahiu mothe ni maheo njanjo. Tuko na program zetu za mambo ya mifugo yetu. Hivi karibuni tumepata soko kubwa ya mifugo kule Middle East, Mashariki ya Kati na kule Europa. Tumepata soko kubwa ya mifugo. Lakini mataifa ya kigeni yametuambia ili mifugo yetu, nyama yetu na mifugo yetu ikubalike, lazima tuwe tumechanja mifugo yetu kwa ujumla, kwa sababu tumekuwa tukichanja lakini 10% tu ya mifugo ya Kenya ndio imechanjwa. Ngiribotera Inoro TV, njitagwo Irimo wa Njogu. Riboti yo ya Irimo wa Njogu mururu wa Inoro TV ni ndirenda twambe tuikirie nayo kwa ndagika nini no ndracokia ngatho ni undu wa we urathie na mbere na gutwirorera oro ndumwe na kunyandikira kuhitukira Facebook ya Inoro TV Kenya na kwa mundu kiumbere ya Gishimu Joseph kuria kwa X na namba itu ya The Methi kiririkane ni Jumaa ya muthiaga kenge gatana ciarwo endekithiria ndwere atatu thiguku tondu kiumia giki kingi tutigukorwo nawe onani ngumagara twambe tuikirie tuthie thoko. Thegio muno ni undu wa gwitikira gutwarana hamwe na ithuĩ no ndĩrona ndũmĩrĩri-inĩ ciraingĩra cia mambura ma thigũkũ na ndikĩũĩ ũretĩĩra kĩ mwaka ũyũ tũkĩhinga kana gũciarwo gwa Gakenge.
Tuthie na mbere na mohoro maitu. Munene wa borithi guku bururi-ini Douglas Kanja riu ni augite ati ni arutire mukana aria othe mekunyitikana makiagarara watho ni megutacukirio makinya mahiu ma kiwatho utekumakania mundu ni wa gikiro kiriku. Aretio ari kuria thukuru-ini wa maofitha a borithi wa vet kuria mwena wa Kajiado ya Rugongo toria wa Shuka wa Kiarie aratariria. Akiaria hindi ya gutirihwo kwa mathomo kuri maofitha a borithi aria maragomithanitio thukuru-ini wa maofitha a borithi mwena wa vet Kajiado ya Rugongo, munene wa borithi guku bururi-ini Douglas Kanja augite ni marire mitaratara ya gutigirira ni manina ungumania ruhonge-ini ruru na njira imwe iria matanyite kuhuthira ari ni ya kuiyukia uhuthiri wa mitambo ya kiriu uruti-ini wa wira wao. In the course of my time as the Inspector General, we are going to deepen technology uptake in the policing services. This will eliminate a lot of problems that we have been facing here, including the issues of corruption. These are things that will be of the past, but we must adopt, we must allow technology to take root in the policing services. And that is actually the direction that we are headed, and this is also being guided in our strategic plan. Oho ataririe aria othe mekunyitikana makiagarara watho maria gikiro kiriku kana kiriku ni mekung'ethanirwo na ukiwatho. Mtu yoyote ambao wanavuja sheria, awe askari ya polisi, awe raia, awe nani, atashughulikiwa kwa mujibu wa sheria. Kwa hivyo kama ofisa yetu amekuwa kwa hiyo mambo ya uhalifu, tumechukulia hatua ya kutosha na kupeleka mpaka kotini. Na wale wengine ambao wamekuwa wako kama yeye, basi hata wao tunashughulikia. Na njira imwe ya gutigirira maofitha a borithi maricemba uruti-ini wao wa wira atariirie ni meguthie na mbere na guthingata uthamia wa maofitha a borithi kuringana na miaka iria mundu atungatite kuria ehokeirwo kurutira muingi wira. Kwa wale maofisa ambao wamekaa kwa station na vituo vyao, sisi tunaendelea kuwahamisha na tutaendelea kuwahamisha maofisa wote tukifuata utaratibu ambao ulioko, the regulations ambayo inasema mfanyikazi ya serikali ya miaka 3 mahali moja inatosha hiyo, alafu anaelekea mahali ingine. Ni kweli maofisa wengine wanaweza kuwa wamekaa kwa muda, lakini yote tunashughulikia na tukiweza kuwahamisha na kupeleka wengine wapya kwa hizo vituo. Na kuona turi mambura-ini ma thiguku, Kanja oritie muingi guthingata ona nginyagia watho wa barabara na aria mekunyitikana makirukite mawatho ma bara ona one nginyagia magitacukirio makinya ma kiwatho. Handu-ini ha Inooro TV kuma vet Kajiado ya Rugongo, ngetwo wa Shuka wa Kiarie. Kwehoka ni muigua inyuĩ mũraumagara thĩinĩ wa mambura maya ma thigũkũ. Higo eria murimu we mwiri murwaru kaingi arongoragiria o uria angenyua dawa nigetha ahone na njira ya naihenya. No indi ni kuri higo murimu uregagira mwiri na ugabatara mundu athinjwo, na arwaru amwe ni maigua guthinjwo ni magiaga na ciuria nyingi, na angi makagia nginya na guoya wa urigitani uria urakuruhania na uthinji. Na kuona ati guthinjwo kwa arwaru ni umwe wa mitaratara ya bata ya urigitani, mwandiki witũ Boni Wathuku ni arumanĩrĩire na ndagĩtarĩ umwe wa uthinji kuria kaunti-ini ya Kirinyaga uria mutwarithitie wega thabari ya urigitani uyu, nake akahariria riboti ino. Nyumba-ini ino ya urigitani wa guthinjwo kana thieta thibitari-ini umwe wa Kirugũya ni kuo ndagĩtarĩ Joseph Nyaga Njagi na aru nake me mihango-ini ya kurigita murwaru wa murimu wa endometriosis, guku mandagĩtarĩ mothe mekĩrĩte nguo na turembeko twa kanua twa mwanya, kĩonereria kia wĩra mũritũ ũrĩa ũrĩ mbere yao. Yes. So basically it's just 5 minutes. Muthenya wa kwambagiria kindu thaa 11 cia kiroko na mithenya yakwa yothe ni njui igukora thiini wa surrounding gukora ngibia na services ciakwa kwi murwaru, either ni guikara thiini wa clinic ngiaria na murwaru kana also gukora ndi theater ngika operation, tondu mithenya yakwa muno either ni gukora ndi clinic ngika consultation kana ngibia na surgery. Arauga ati no nginya undu wa mbere makorwo magitigirira ati murwaru uria menake niwe matikaie kurigita uria utari we, na kuma hau murwaru agakorwo agitaririo na uria magukorwo magithie na mbere na gutabania urigiti uyu. Na thutha uyu arigitani aya othe makainamia maitho mao na gwitana na iguru, haha ngamuria mahoya ni maki. Undu wa mbere ni kuboera murwaru, tondu ni tui murigitani uria munene ni Ngai. Ithue no bothi ucio atubete. And of course nitukorwa tukiboera ithuĩ tarigitani nigetha Ngai akorwo agituteithia kana agitutumira niguo tubote gukorwa tukireta
ngai agituteithia gukorwo tukireta uboni kwi murwaru uyu riria murwaru atwarwo theater, it's usually very sensitive tondu ni ukundikana ni wagirwo kumenya ati murwaru ni akorwo ni akomwa, so they are not conscious. So vena ndagitari uyu wa gukomia murwaru, then murwaru uyu etoro na then surgery. Thini wa surgery no rioreka surgery ni gukora murwaru either ndareigua bende yo na maundu maingi no ma happen riria surgery rathi na mbere. Arauga ati wira wanjagia kiroko na ni muritu kuona ati rimwe ndagitari ni makoragwo magiciria mararuta kawimbo kanini no thutha agakorwo ringi mararuta wimbo mukiriku, undu uria utumaga murwaru kwamba kuonwo ni ndagitari angi na niguo kuheana mwerekera makiria. Njagi arauga ati namba nene ya mandagitari aria makoragwo thieta makoragwo mundu na itemi riake, kuona ati amwe makoragwo wira wari guthima thakame na aria angi cukari na niguo gutigirira ati urigiti ono wakinyanira. Of course timu yako yambiritie thieta to ni ogoro one twende nurses thini wa thieta mara megukora makimurora mbere ya muthenya uria okite surgery, makioya blood pressure, makithima sukari na maundu tacu. No riria murwaru arigia guka thieta tuga surgeon ni wakoragwo the captain of the team kana ni we mutongoria wa timu ino. No ni ugukora ati thieta timu iria koragwo ikiruta wira thieta surgeon wa mbere mumutethereria wake kana uria twitaga assistant no akorwo en assistant kindu tathatu ni ugora kwina anesthetist ni ndagitari uria abeanaga ndawa nigetha murwaru ucio akorwe either akomete bingo ya surgery. Njagi arauga ati thiini wa uthinjani ni gukoragwo na mithemba iri ya urigiti uyu, kuona ati ni gukoragwo na iri ya hina iri ingieterera. Koguo no nginya tukorwo tukimake sure ati murwaru ni fit for surgery unless ni emergency. Agathio na mbere na gutariria ati thiku turi guthinjwo ni gukoretwo gucenjetie kuona ati ona guthinjwo gutirabatarania gutinio kwa mwiri wa mundu. Njagi agatutariria ati kumana na bata mukiruku wa urigitani uyu ndagitari ona ngenda ndakoragwo na mawigwi matha, kuona ati kiria gia bata muno kurwa ni gutigirira ati mitaratara yothe ni yaromererwo na niguo murwaru arigitwo na njira iria ina uguni kuri we. Tondu riria ukorwo wina sympathy no ukore we compromise kuringana na decision iria ugukora ukimake. So ni ukwenda gukora we wita ndagitari gukora ukikira thini wa situation ya murwaru nigetha ubote gukora wina tha icio cia murwaru nigetha kuona buri onkorwo ukimutethia kumuruta thini wa situation iyo. Arauga ati gikeno kinene kuri ndagitari wa guthinjana ni kuona maumirira mega na muno muno murwaru arikitie kuhona. Kiria ndengiuga ta surgeon ni ati kiria goro gikingia ni ati kuona maumirira mega thini wa murwaru na rimwe riria murwaru akuburira thimu akwira thengio thina uria ndirari na uria urathirire kana rimwe ni ura operate murwaru ndarakoragwo enoboti wa kuobanda akuburira thimu akwira ni abota kuobanda na ni akora akigia mwana. So outcome njega ni koragwo igitukenye muno thini wa thini wa wira ucio koragwo tukiruta. Njagi akoria muingi kwa gwitigira urigitani urakuruhania guthinjwo kuona angikorwo uratabanio ni arigitani makinyanire ikiro maumirira magirire gukorwo mari mega na murwaru kuigua wegega gukira na hau kabere. Kwirutira kwa ndagitari ria methieta-ini ni undu uria murwaru akoragwo ehokete na njira nene, kuona ati muturire wake wothe ukoragwo moko-ini ma ndagitari aya. Handu-ini ha Inooro TV kuma Kirugu ya kaunti-ini ya Kirinyaga, njitagwo Boni Wathuku. Boni Wathuku ndagitari tari muhitukie kiwatho. Thengio ni undu wa riboti iyo. Haya, hena riboti ingi hana ndirenda owe uthikiririe na kinyi ni undu wa mambura maya. Kaingĩ hingo ya mambura ma thigũkũ ma Dithemba maruga na ndĩa cikoragwo cie nyingĩ matũũra-inĩ matiganĩte o atĩ nĩ hinya mũno ũthiĩ kwa mũndũ mũciĩ wage na kĩndũ ũngĩtugwo nakĩo. No na thengia wa maya mothe kũringana na ataaramu a mĩrimũ ya nda kũrĩ mekoraga na mathĩna matiganĩte ma kũgio nĩ nda na rĩmwe nĩ ũndũ wa kũrĩa mũtukanio aingĩ ao makahũhita angĩ magathebea na kũrĩo nĩ nda na maũndũ mangĩ. Njenga wa Mbũi nĩ enjeire ndeto ĩno na njĩra ndaya. Hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ cia Dithemba ndĩkoragwo ĩ nyingĩ kuma nyama cia kũhĩhio na gũkarangwo, cabaci, mũkimo, ngũkũ na mĩthemba ĩtiganĩte ya irio cia Mũgĩkũyũ. No kaingĩ nĩ rĩrĩa amwe mekoraga na mathĩna matiganĩte ma nda kumana na itũmi itiganĩte. Niĩ gwakwa nĩ ndugaga mũcere, ngaruga cabaci, ngaruga ngũkũ. Niĩ ũrĩa ingĩ-advise andũ ingĩmera meyũge matikarĩe kũoria nda marĩe kĩnini kĩrĩa gĩkũmaigana, kĩu kĩngĩ mũndũ nĩ aigaga mũthithũ. Ili ni affect kitu kama like nilikuwa na kitu kama 1 week
Unaona, so si fiti kukula food hujazoea. Kesho yake nilishinda tu karibu na choo, tishu namaliza nikiongeza ingine. Kurigana na ataramu wa mĩrimũ ya nda, kĩrĩa mũndũ ararĩa hĩndĩ ya mambura maya no kĩmũrehere mathĩna makĩria rĩrĩa mũndũ ararĩa kwa wĩingĩ na mwĩrĩ ndũmenyerete. Nĩkĩo ũkoraga andũ aingĩ nĩ magũkorwo makĩrĩa ngano nyingĩ, makorwo makĩrĩa nyama nyingĩ, ona makorwo makĩrĩa junk food nyingĩ, kana makorwo makĩrĩa junk food nĩ ici pizza, sausages nyingĩ, deep fried icio ciothe. Ũguo ũgakora mũndũ nĩ akorwo na disadvantage taimwe ta gukorwo mundu no akwa agikona discomfort ya nda guthebea, angĩ no makorwo makĩgĩa na contamination tondu wa nginya preparation ya indo icio uria cirathondekwo. Ũguo na rĩa karĩa kanini kiria gĩgũkũigana thaa icio no ti kũrĩa extended nginya wĩgũthũkie nda yaku. Arauga mathĩna macio maya kuoneka marĩ manini kĩambĩrĩria no rĩmwe nĩ mehagĩrĩria na magatũria mũndũ thibitarĩ. Microbiome kana flora yaku ĩkorwo ĩtaigananĩire ya nda, na ĩrĩa yaku ĩtaigananĩire ĩgũkũrehera thĩna twĩtaga indigestion, ka thĩna twĩtaga dyspepsia, ka gũthĩka kwa irio. Na rĩrĩa yakũrehera thĩna kwa gũthĩka kwa irio, hau nĩho gũkorwo na mathĩna ta ma kũimba nda, kũhũhita, kuigua rimwe githuri gikirito na kunogerera na nginya kuhuma. Koguo uguo ngingo rimwe kaigua igathite kuganda. Mathina macio makonoge makiumania na nda na ni wega tugakorwo tukimenyerera. O arauga ugwati ungi ukanaga na mambura nyonyui wa njohi gukira gikiro. Wakorwo ni uranyua njohi excess kana njohi nyingi no gie mathina ma gastritis, kune kuroruha nda. Ungikorwo ni urakorwo ukiria nyama ugakorwo ukigia thina wa constipation, ukagia thina wa IBS, irritating bowel syndrome, ugo no gie thina wa constipation, kumirwo ni kioro. No gie mathina ungikorwo ni uraria ngano muno ugakorwo ukigia mathina ma constipation, na oho ugakorwo na thina wa bloating, thina twitaga indigestion, ka kwa guthika kwa irio. Gerifotera Inoro TV gitagwo Jenga Wabui. Ndoria mendaga kunyihanyihia urito wao wa mwiri gwakinya Dithemba maugaga makakamba magakumirira makaria Januari yakinya ndu magacokereria. Atumia makiria ma 300 kuma wadi-ini ya Subukia kaunti-ini ya Naikuru riu ne makoretwo makiamukira thigũkũ ya bata na mithako ngũrani ya ngerekano na ningi ithako ria ciana nini na njira ya irita njira imwe ya kunyihia meciria gatagati-ini kao. Ni igongona rithaganitio ni MCA wa wadi ya Subukia Isabella Makori uria ugite ati mecii mwena ucio ni koretwo igithingitha na atumia kuingihirwo ni meciria na uguo arona he bata kumathaga niria mathako maya na kumaura murigo gwa kahinda. Robert Wamaina na ndeto ino. Ni igongona rirehete atumia aya kuma mwethi nginyagia uria mukuru wothe magikungwira mahinda maya ma mambura. Ndageka no ngerete muno makiria ona ndire ndona inoro no kurigwa ndire iguaga. Leo ndakena ndamenya niguo no handu hothe nginya kuria andu aitu. Atumia aya makiuga kuma kuri kwambatira kwa wonjoria na ngarama ya uturo nginyagia wagi wa mawira gatagati-ini ga ciana ciao ni mamwe ma maundu maria marituheire ngoro ciao indi mithako eno ikimahumba riri na gikeno materiga. Muthako ucio ni ndona wi mwega na wagiriire mungiukaga kaingĩ mano tugikene. Twaruga banya, twahura mubira, twagucia rurigi, twathaka guthaka, twakena muno, twanogoka. Riu rucio no tugurire karumbu ga kwinogora. Kuma kuri kugucaniria mukanda nginyagia gutengera mari makonia-ini thiini na wakumanina mbaru ari guikarira mibira iri na riera ndeto iria maugite merigite riri mari tuiritu tunini. No ria njiguite umuthi miaka ira ndina 63 years ndire ndagia na muthenya ta umuthi, muthenya nguruga rugatakana ngeka munduru gacoka kuruga na mikanda yote ni ndakene no horo cio muno na ndaigua na stress maria mokega kuri andu akuruta ithune ndu ainyi ciana ndingi gututhenia leo nimesikia nimeweka chini. Tumia makoretwo mahinyiririo ni meciria tukoretwo tukomete ite-ini mundu akarigwo ni atia akarigwo ni kiangirora. MCA wa wodi ino Isabella Makori akiuga ino ni njira imwe ya gwetha thayu na gikeno gatagati-ini ga family iria atumia aya maumite makiria hindi ino ya mambura. Na ni wega andu monage kanyeta gaka ga gukena hamwe tondu riria andu mararia hamwe
makaria magatheka makira na ngano gweciria umuthi ona pressure na depression ciothe ni ciguthira ko ni wega maita maingi na ritana riakwa kuria ciangi tia kuria thiguko wi wika ni wega uria na aria muikaraga nao. Ngiribotera Inoro TV kuma Subukia kaunti-ini ya Naikuru. Ritwa riakwa ni Robert Wamaina. Egi Robert Wamaina ndaigua ata ingigwa magerio-ini tondrathie thiguko njire maito agathera ethe atumia ta 10 agicagi nde mathakithie mithako ta 10 ingĩtigĩrĩra matinokĩra kiumia kĩgima. Haya, makiria ma nyakenywa 300 kuma gĩcagi-inĩ gĩa Kĩamaiko Mathare gũkũ Nairobi rungu rwa ngwatanĩro yao ya gĩthĩnjĩro gĩa Kĩamaiko nĩ magomanĩte na kũrĩanĩra thigũkũ ĩrĩ ta njĩra ya gwĩcokeria ngatho aningĩ gũkenerera ũrũmwe wao ihinda-inĩ rĩa mwaka ũyũ wothe. Igongona rĩu na rĩrĩa matabanĩirie gĩthĩnjĩro-inĩ kĩrĩ ngumo gĩa Kĩamaiko, akũrũ acio ningĩ nĩ mathingatĩte thirikari ĩgacĩrithie mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma ũrigitani wa SHA na nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ Mũkenya ũrĩ hatĩrĩrĩkaga akimatha motungata ma ũrigitani. Mwandĩki witũ kuma gũkũ Nairobi Sam Njuguna atindania nao. Gĩthĩnjĩro-inĩ kĩrĩ ngumo gĩa Kĩamaiko Mathare gũkũ Nairobi, ngwatanĩro ya nyakenywa ambĩrĩria a gĩthĩnjĩro gĩkĩ na aramati a kĩharo kĩa wendia wa mbũri mwena ũyũ magomanĩte muoroto-inĩ wa gũthũrima matacũkia na materetha mao ma mwaka ũyũ wa 2024. Twĩna thoko citũ gũkũ cia mbũri, koguo rĩu atumia othe nĩ megũkĩte gũkenera indo iria marĩmire tene. Mambĩte kũgayana rĩgu wa kĩroho mbere ya makanĩte ũkũrũ na gũthĩa rwĩmbo. Thutha wa gĩikaro kĩao gĩa keheri-inĩ macokete kũrĩanĩra gĩtharĩ arĩ njĩra ya kũraha umithio wa wĩra wao mwaka-inĩ ũyũ. Akũrũ aya matarĩirie ũrũmwe wa ngwatanĩro yao nĩguo ũmahotithĩtie gũkinyanĩria ũgacĩru wa gĩthĩnjĩro gĩkĩ. Tũkorwo tũkomete ũguo mũndũ na ngaro na ndangĩhota kwĩgarũra nĩ kũhũna. Mathingatĩte thirikari gwĩcũrania ciĩgiĩ mũtaratara mwerũ wa marĩhi ma ũrigitani wa SHA, aingĩ ao magĩcakaya kwaga gũtaũkwo nĩguo. Na ũhoro wa SHA nĩ ũrehete thĩna. Rĩu nĩ tũrera thirikari ta niĩ ndĩtĩarĩndĩ wa atumia arĩa akũrũ nĩ ndĩrera thirikari ĩharakishe maũndũ maya mũrimũ ndũhoyagwo ũhoro. Tunakuomba rais tukumbuke vile tulikukumbuka, tukaimba wimbo tũgokĩra tene tũgathure Ruto. Na kuona nĩ hĩndĩ ya mambura ma thigũkũ matarĩirie thogora wa igũrũ wa ũtũũro nĩ ũcambicũrĩte cama riri oro ũndũ ũmwe na mwago wa mambura maya. Hĩndĩ ona kũrĩ ũguo mathingatĩte ciana iria ciumagarĩte gũthiĩ imatha gwĩcũrania gũcokia makinya na mũciĩ na nĩguo gũkorwo makĩng'etia aciari ao. Atĩ mũririkanage aciari anyu tondũ wĩra mũritũ marutaga nĩ ũndũ wanyu, nĩ mwarega kũmaririkana, nĩ mwate indo cianyu. Ũrenda thirikari ĩno ĩtwĩre atĩrĩrĩ, nĩrĩ tũgacokia rũĩ mũkaro, nĩrĩ gũgakĩa rũcinĩ tũteng'erere mũtu wa cabaci, kana no gũkĩra rũcinĩ ũgakora ciana irarĩire mĩciĩ nĩ haraganire. Ngwatanĩro ya atumia ya amungano kuma Kĩamaiko Mathare magomanĩte mwena ũyũ na nĩgetha gũkorwo magĩkenanĩra mambura maya ma thigũkũ. Itanya nĩ gũthiĩ na mbere na kũmatia thiritũ oro ũndũ ũmwe na ũrũmwe wao. Handũ-inĩ ha Inoro TV kuma Kĩamaiko Mathare gũkũ Nairobi, niĩ njĩtagwo Sam Njuguna. Thank you Sam Njuguna kuma mwena ũcio wa Kĩamaiko, na riboti ĩyo yaku nĩyo gũtũtwara thĩinĩ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa gũikĩria gũkũ kwa Inoro thaa 3, na nĩ ngatho nĩ ũndũ wa ũrĩa ũratwarana hamwe na ithuĩ. Tũtikĩambe tũguthũke kũrĩa Marigiti.